Gathasha mwanya mwiroreri witu wa gukwa Mumbis TV oro hamwe na Gikeno TV na ginya muthenya umuthi twina Victoria Waitito na turi studio-ini cia muhea wa maingi tugwa tucirugurie na tugacokia ngathe muno muthenya umuthi tukiri na Reverend Maina wa OTC ngwenda gwita Bishop tuna Reverend Maina wa OTC twende tukorwo tukiaririria maundu maria magikoretwo magikihanika guku online maria makihanikire Nyeri tondu tutikoretwo tukimuona amekuwa a bit busy no muthenya wa umuthi ni agituonera mathaa make itanathie muno reke nyite muruno wakwa ogeni akorwo agitugeithia. Wow, thank you so much Mumbis iteregaine bethe. Hey, it's been a minute. Anyway, gathasha mwanya muno mwiroreri witu nie ngigita woti kole favored na twitwikite muno makiria muthenya wa umuthi tugukorwo kwa muhea wa maingi studios na tukire na Prophet Maina wa OTC na tugakena muno ino ni interview ya mbere kumwika mwaka uyu wa 2025 na koguo nitugukorwo tukihutiriria maundu makiganona twari mahoya kirugo mwena wa Nyeri twambiririe uguo na uria maundu magithiite. Yes, Prophet karibu sana. Asante. Happy New Year. Happy New Year. Bogedia edu aitoto matikwiriga. Turegaina na mwaka mukuru. Njuge ni ndamugeithia muno na njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ngamwendithĩria mwaka ndukurite uri mweri wa mbere January njuge ni ndamwendithĩria irathimo cia 2025 mwaka ni uri mawega maguo na ni uri mauru maguo ndamuhingithĩria mauru mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndamwendithĩria irathimo cia Ngai. Oguo urari mwaka wa 2024 tiguo gukorwo ri mwaka uyu na witikie Ngai tondu kwa Ngai ni gwitikia ciugo icio ni nini muno ndaria no through kwitukira witikio uria wi thiini waku Ngai akuhingirie. Asanti. Ntwakene ni gukuona tutikoretwo twi nawe no ni twokire gugu support kuria mwena wa Nyeri. Haya mwari twari kwa haya Blue screen ya kagoria Harambe no yakire last year utauga mwaka mweru 2025. Haya mwari ku twari kwa kana watu wanagera kuraihu riu no kurio ndamone gicoka ngiriganirwo no gwakire na andu aingi na kamera ciari nyingi riu maundu magithia uguo. Congratulations ntwonire wari muthenya mwega na ni watongoretie wega no gutana githira ni twakionire ona ageni angi magikinyire tukiona Mrs Rigathi kuma hindi yo gukiura muthenya uyu ungi ni Ngai waugite uguo we kumahoya ri ni gukaura na niyo sign ya kumenya atiriri bururi wa Kenya tungithi na mbere gwika mahoya ri bururi ni ukuhona uhoro ucio wa mbura kura ndawaritie miaka 3 mithiru atiri andu magetikira mahoya macio Ngai ariga muthenya ucio ni gukaura na matuini ni gukagia na sign ya kumenyithania kaundu no inyo mwari ku ni inyo moyaga mutionete kinya matu haria mari maikurugite mutionete kinya ni kwagire na mikurura iri iguru na go bize icio cikiri na andu aingi ni kwaurire na gukiga mikurura iri o uria Ngai augite tukarora matuini Ngai ni akaheana sign na ria tukona kwagia na kaundu tukamenya Ngai ni aigua mahoya na njuge ni ngatho nyingi gucokia kuria ri othe metikirire guka aria matunyitiririe na njira itiganite we waimire kundu kunene ugiuka utekuriho kindu ukirutira ugatuhoere bururi njuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega oria wothe gwathire ri thiini wa undu wothe mwega gutiego kaundu koru gakeyumiragia no kau koru kendaga guka ri gutire uru wakionekanire ona wacokire kwagira Prophet ni ndonete na ni waritie ringi thini wa mainstream media haha uguo tugioka kurikiriria mundu gwitwo Maina Njengani akorirwo akiingira na kuringana na ugire weciragia ni mundu gwitwo gavana wa Nyeri akoragwo agikinyia hihi ni werigirire Maina Njengani akorwo agika igongona riaku na andu online makoretwo makiuga kuri no gotike gutokorwo niwe wa mu invited. Okay riu ri andu guti undu matangiuga ona ungitinda ugitheria andu maugaga uria wothe mekwenda akiona na social media
andå aingä nä arä a ma understand å rä a gwathire wa mbere mahoya rä twetä te andå othe tondå mahoya maya nä matangathagwo Inoro TV radio Kigoco FM Kameme TV rä u rä tå tiarä na gä thimi gä a kuga atä rä arä a magä irwo gå thikä rä ria arä a matagä irwo gå thikä rä ria å rä a goka na å rä a atagoka na tå tiarä na kandi cia gå kiuga atä rä rä kandi ici rä u twarä ra ng'ania na ng'ania rä u rä mahoya mokire andå arä a Ngai endaga no andå arä a matokire rä nä o Ngai atendaga makorokwo ona iruga rä må thamaki arugithia iruga rä rä athirwo nä arä a matete nä arä a matetĩtwo ndaigua guo tondå thimå-inä yakwa ndä na andå aingä må no ona mangä ihå ria kä wanja kä u no thä inä wa andå acio othe ndandä kä ire message rä nanga andå 20 kana 30 mokire arä a ndandä kä ire message no arä a maiguire through social media ici nä o mokire aingä tondå nä mathikagä rä a kä rä a njaragia koguo rä niä ndiarä na å ndå wa kå hingä rä ria må ndå gå ka mahoya na kä rä a ingiuga no kä roraga maå ndå ta macio rä a må ndå athiä okorwo nä ta mahoya-inä må ndå ndangä girio no må ingä rä re rä nä o mataga nä korwo hotaä må ingä rä re waingä ra atä a na kå u waingä ra nä kä kå rekwo tondå ngä gä thiä andå matå tie maru moke mugä rä irie ona koguo hau no hagä na mahä tia no gå kå ngä ona må thuri å cio akinya ti handå mahoya maitå mathararire nä mathire wega kå rä a kwarä na thä na nä må ingä rä re wao tondå må ingä rä re wao nä wekä rire andå guoya na gå tå ma andå amwe more rä u kinya amwe andå kwanja mandä he ngunia nä mwandwarire na nä mwaiguire ngä tangatha ciarä ngunia 1000 ndigä two na ngunia 300 rä u ndigä two na ngunia 70 ngunia 70 ĩni rä a maingä rire å guo rä må ndå etharaga na ngunia ona amwe marågagä ra rå thingo igå rå nä ndatä ire ngunia nyingä må no no Ngai witå nä egå kä igua tha tondå ngunia icio ikoragwo icia mahoya na andå nä moä å guo rä u kinya matå rutithie wä ra må nene må no tondå kinya ndikana nä andå metigä rä te må ndå å cio må no andå nä mamwä tigä rä te mahitanagia kinya ngari må ndå agathiä stage na ngari mbathi ä hau nja ta må tumia å mwe ethirwo ndagä ka 45 aingä raga ngari stage na ngunia akaigua ä no ä thiä te må kå rå-inä akauma ä yo agathiä akaingä re ona ndaramenya nä atukanä irwo warathaga mwethete må ndå na nä agire na arathiä kå ingä ra ngari na ngunia kå nä twatä ire ngunia nyingä no nä kwarä kwega nä gwacokire gå kä agä ra na andå acio njuge matiakä rutire mbara na å rä a andå kå ringana na å rä a andå meciragia kana njuge okorwo nä mecirä tie å horo wa mbara rä Ngai nä eyonanirie tondå gå tiaumire mbara nä å ndå å rä a ingä enda gå kanania nä rä rä niä nä njå ä kaine nä andå aingä na rä ngä nä å thiaga kå ndå ũgakora o må ndå nä arenda må hå ro mbica nake angä korwo må ndå wothe twahå rirwo mbica nake yarä ya kwä yendithä rä ria kana kuonania niä ndä wa må rengo mwena å yå kana mwena å rä a mau nä maheni na niä ndiä å ndå-inä å cio tondå nä ndä ronete mbica andå tå hå rä two nao mwe erä atatå å guo makaugaga Maina nä witå angake aca niä ndie wanyu ndä wa Ngai na gä korwo mbica ä yo ndwahå ragwo tå tiahå ragwo nä å ndå wa å ndå å cio rä na tiguo wakä njä rä te rä ndwagä irwo gå thiä gå tangatha maå ndå mangä hau tondå mau no makå thå kä ria rä twa kå rä andå akorwo e kå rä andå magå thå ire tia gå thondeka rä twa nani koguo nä å horo å cio guo ndaiguire atarä mwega na njuge rä u kå rä a mahoya-inä rä nä kwarä na andå ikundi nyingä iria itamenyekanaga nä a maumä te kå na marenda atä tondå nä kwambä rä kå gä na gä tarä kiega na tå kaiguaga kå nä kå roka gå thå ka andå amwe makä anjia gå ka kwä ro rutai ngari gå gwakana mwaki gå kå nä gå kå rwo rä u rä niä ngiuga niä ngari yakwa ndä kuma na ndikuma kå okorwo Ngai abangä te ngakwä ra mahoya nä njä tä kä rä te gå kua na andå makä ruta ngari iria ciothe ciarä kä wanja-inä mwena wa kä anda nä ciarutirwo na rä u aone makä ragwo marute rä ä ti arata acio magä ka gå thå kia rä u na ndacokire kinya kå menya thutha-inä mä tå ngi yarä yaha thutha wa hema rä yarä na maguta yarä na betå ya ngari rä u ndiå no wendaga gå cinwo kana nä kä wendaga gå thiä na mbere ndiå no korwo å tä agä cokire gå kä gä a mwaki
andu online makoretwo makiuga ati ni wa invite mundu gwitwo Rigathi tokorwo nikio kwa hanite uguo atiriri nahu unyite wega mahoya mau twagitite kinya Raila mundu ekuigwa social media ri inyuĩ ithiĩ ti kũigua mwaiguire tũgĩtangatha twĩna mahoya na inyuĩ nĩ mũrendaga mahoya mũroka rĩu mahoya mau rĩ gũtirĩ mũndũ twahingĩrĩirie nĩ Rigathi na gũtirĩ mũndũ rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ nĩ atĩ amwe magĩũka mahoya rĩ maroka nĩ ũndũ wa mũtongoria mũna na angĩ maroka nĩ ũndũ wa mũna matiroka tũhoe Ngai rĩu thĩna ũkonekanĩra hau koguo njuge gwitũ nĩ gwathire wega nacio makĩenda mokĩte na maguta ndiũĩ marĩ makĩ no rĩu Ngai nake nĩ agĩtũhotanĩire tiagĩire ũru arĩa nao magĩtunyaga andũ thimũ rĩ Ngai aromuonekanĩra tondũ kwarĩ na andũ angĩ nao matunyaga andũ thimũ na makadelete video na mbica ciothe rĩu rĩ agĩkorwo nĩ ndonaga ũguo ona inyuĩ harĩa mwendaga kũobanĩrio rĩ andũ arĩa marĩte haha mbere raini ya haha mbere a media rĩ nĩ mũngĩahobanĩirio na niĩ ndaroraga ũndũ ũcio ngawona no niĩ nĩ njikara ndĩ thĩinĩ wa roho ũguo no rĩu andũ aingĩ nĩ matunyirwo thimũ mũno na rĩu thĩna wao rĩ matua kũdelete mbica na video rĩ maradelete ciothe iria ikoragwo thimũ-inĩ andũ makĩdelete icio matarenda kuona ici cigũkĩoya meraga mũndũ we umepiga picha ona ye mũthuri ũmwe aikarithĩtio thĩ mamũconorithie ũru mũno no rĩu rĩ mahĩtia no gũcokera tũgũkiuga nĩ tuona tondũ twakĩrekanĩire rĩ na tũkiuge mahĩtia ta macio matikoneka rĩngĩ no niĩ ngĩka mahoya marĩa ngwĩka rĩ ndikwenda mũtongoria no moke mahoya hau niho tũgũkaga tukĩeherera mũthenya ũcio rĩ nĩ tuona Mrs Rigiji Mama Boys niwe wahunjia arabu thutha ũcio Maina Njenga nĩoka na hau gabere rĩ no tuonete Maina Njenga athiĩte Nyĩrĩ nake athiĩte ona mahoya kũndũ kwarĩ na aini aingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tuonire Rigathi wa Gachagua akĩhũrwo na njĩra nene tondũ ona ndakĩhithaga ningĩ gũkũ nĩoka na mutumia wa Rigathi niwe wahunjia na gũkũ online by the way ta ici bũrũri witũ harĩ ũrĩ no kwĩrwo rĩngĩ mahoya macio rĩngĩ warĩ sponsored rĩngĩ na mũndũ ũmwe wa thirikari hihi he mũndũ rĩngĩ mũtongoria wanyitĩte itemi harĩ mahoya-inĩ macio mothe rĩu ũhoro ũcio rĩ hatirĩ maũndũ ta macio niĩ ndathire ngarama nene mũno tondũ ona ũteithio ũrĩa twerĩgagĩrĩra rĩngĩ he mũndũ mũna kana mũna rĩ ũrĩa watwĩrĩra kĩndũ rĩ thikũ ciakuhĩrĩirie atarĩ areka atĩa twabataraga Saudi ĩyo yarĩ hau tũrabatara itĩ nĩ twabataraga gwĩkithia advert maũndũ macio mothe nĩ ndekithirie na hatirĩ mũndũ wokire gũtũnengere mbia no rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ nĩ ũthiaga ũgakora he mũndũ ugire nĩ ngũrĩha hema 5 ũngĩ nĩ ngũrĩha hema 1 nona no ta ũrĩa rĩngĩ mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndenda gũka mahoya na ndiĩ na tigiti na nĩkĩo ndĩraiga mũndũ ũngĩhota kũrĩhĩra mũndũ ũmwe rĩ nĩ wega angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ rĩhĩra mũndũ ũmwe na tũkĩona andũ maratũhe nicani ĩmwe bathi ĩmwe mũndũ ũngĩ akarĩhĩra andũ 5 ũguo tũngĩkĩhota gũthiĩ nginya mahoya rĩu rĩ mahoya macio mothe makoretwo magĩkoma Nyĩrĩ rĩ niĩ ingiuga marĩa mainekĩte rĩ na maya tũrekire rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti tondũ Maina kũrĩa ndaugĩte nĩ ahera kũrĩa kwa mbere na kũu kwarĩ mbara ya kũhũra Rigathi nĩguo na kũu gũkũ arokire araiga atĩa nĩ ndahera na ndigũcoka kũrumana koguo rĩ no korwo andũ no mone tarĩ ũru no korwo rĩngĩ mahoya macio mabangĩtwo nĩ ũndũ wake agwete ciugo icio nake ahenia Ngai amenye Ngai ndatigagwo na heno ndamũrĩire hau no kamera rĩu harĩa akarumanĩra tũrĩrengaga video gakanyitithanio na kau akerwo nĩ waugire nona tondũ rĩrĩ ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũrekanĩra na andũ othe mendane ona ũrĩa mũũru rĩ nĩ witũ ũrĩa mwega no witũ etiguo mahĩtia mekĩtwo maingĩ kando na mau ma Rigathi na Maina Njenga rĩ
kwina maundu mangi maingi muno mekitwo ona moru nona na ikorwo twana kirekera kinya aria manatuma bururi uthuke ri ona ithu no twagire kurekanira no riu kiria wai Maina arikaga aribangaga mahoya make na ni makwa riu haria hakinya tondu riri nie muingirire wa ngari ta icio ndingenda ringi Oni atumire andu aingi mathie atarĩkĩtie mahoya rĩu ageka make na niĩ ngeka makwa nona atũbatara atungatĩri rĩ ena njĩra ĩrĩa angĩtwĩta nayo bata niĩ nĩ amenye ndithiaga mahoya makũrĩho mbeca tondu na nĩũrakĩonire ona aini aingĩ matinagĩũka matiokire by the way no korwo ndĩrameragĩra ũhoro wa mbia nĩmangĩrokire ũkorwo kĩrĩa aini aya thĩ na aini acio nĩo ndĩrenda acio marerutĩra tũkahoya ti atĩ matinona kaĩ gwakwa advert ĩrĩa twekithirie gwakwa rĩ na ĩrĩa Maina Njenge ekithĩtie rĩ tofauti nĩkĩ hatirĩ nona no niĩ rĩ niĩ ngwĩka mahoya macio ũguo Ngai arandeithia na kahinya kau kanini ndinako niyo twahota gukombora heme mweri si tunafanya maombi no niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũndigĩrĩria kuhoera thirikari kuhoera muthamaki deputy president Kithure Kindiki na gũtirĩ mũndũ ũkũnibinga kuhoera deputy president Rigathi wa Gachagua hau nĩho ngenda tũngĩ tondũ gabere-inĩ rĩ tondũ nĩtwarangĩtie nawe maita maingĩ mũno rĩ twanona muno kuringana na niĩ ũrĩa ngũnyitaga maita maingĩ nĩ ũrahoyagĩra Gachagua muno na arĩa manamũhũra nĩ ũraugaga time is coming na mũgũkorwo mũkĩhera na thaa ici nĩ ndaigua ũkiuga rĩu ona ndũrĩbataraga atongorie gũka mahoya maku na nĩ wauga wetĩte nginya Raila marĩ open kwĩ mũndũ wothe ũguo nĩ kuonania rĩu we harĩa ũrũgamĩire thaa ici ũrĩhoyagĩra thirikari yothe niĩ mwena wakwa rĩ wa mbere ndingĩthi mwena wa Rigathi atĩ njuge ndikũhoera bũrũri hoere Rigathi wa kerĩ ndingĩthi mwena wa thirikari atĩ Ruto ndĩmũtue Ngai atĩ rĩu ndĩhe Ruto ndingĩhoera Rigathi nĩona rĩrĩa marĩnjĩta mahoya maiga atĩ nĩ ngahoithia hana nganjia na Rigathi ũkanjia na Rigathi ĩni akĩrĩ wĩna kĩronda ngoro ame thirikari na mena mbia nĩtũkwanjia na arĩa atihie nona tũkwanjia na Rigathi coke tũthiĩ kũrĩ Uhuru nĩgetha rĩrĩ tũhoere Rigathi tũhoere Uhuru andũ acio nĩo mena kĩronda ngoro mũno tũcoke tũhoere Raila tondũ rĩu nĩwe aramaka kũrĩa nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa nona tondũ nĩahenetio mũno na tondũ mũnabii wa bũrũri nĩ njũĩ no egũka tondũ ndarĩkĩona nona andũ aingĩ nĩ makoretwo mũno magĩcambicũra kĩrĩa ngwatanĩro ya Akorino nĩ tuonete andũ aingĩ Akorino nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo mũno nĩ thirikari ũkamona mĩcemanio mĩingĩ nĩtũramonete mararĩ State House mararĩ na mũcemanio na mũndũ gwĩtwo President Ruto tukona ningĩ tũkaigua mĩhuhu bado kũrĩ na angĩ marakĩrĩhwo meke ũũ no ũũ ndiũĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ aya kana andũ a kanitha arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo acio rĩ matiathire mũthenya twarĩ na mahoya mathiĩte nĩgetha mathũkie mendaga gũthũkia mahoya na mahoya ma maũndũ magĩtongoragio nĩ Mũkũrinũ wao rĩ mendaga kũmũthi kuonia president atĩrĩ Mũkũrinũ ũcio ti witũ no ithuĩ Akũrinũ tũkoragwo twĩ ũrũmwe na ngwatanĩro tondũ ona nĩmangĩakĩmwĩrire atĩrĩrĩ twĩna mahoya momwe witũ na andũ acio no ndĩmakanie mũno matige kũhũthĩka tondũ rĩrĩa ũmareka mahoya na Ikuru rĩ manjĩtaga na ngathi ngekĩra ngari maguta na gũtirĩ kĩndũ maheaga na ndimetagia na ngakena tondũ ndathi gwetha ngwatanĩro ya Mũkũri ũrũmwe wa Mũkũrinũ no rĩguo rĩ Mũkũrinũ wao na gũkũ rĩ tondũ nĩ marahota gũkinya gwĩ president rĩ rĩu magagĩtua atĩ kau nĩ kahĩĩ kau ti ũndũ karamenya no nĩ atĩrĩrĩ hau ndikwenda gũtua mũno ndikwenda kũmatuĩra mũno no matineka wega na nĩkĩo ũrakorire gũgĩkinya hwaĩ-inĩ harekĩragwo mbica yakwa twĩ mahoya ka Mũkũnji na yao me State House waringithania ũndũ ũcio rĩ ũkonekana haha rĩ hakwamba kũrega gũthi mahoya mũthi kwĩ mũndũ rĩ
hatirĩ na ũngai hatirĩ na ũngai tukĩeherera icio cia Nyeri maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ bado no nĩ twakĩhoire na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ nĩ makwagĩra no thĩinĩ wa nyambĩrĩrie na incident ya ica ikuhĩ iria irahanĩkire kũrĩ mwena wa Gatũndũ kũrĩa andũ matuĩte nĩkuo marĩhoyagĩra iguaga andũ magathiĩ fast andũ nĩ mathiaga Heavens Gate Nguruga-inĩ gũthiĩ kũhoya nĩkuo kũrahanĩka njũragano cia mĩthemba ĩyo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorirwo gũkĩhingwo woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ ũcio na does it mean no nginya ũthiĩ ũhoere kũndũ ta gĩthaka-inĩ nĩguo Ngai akũigue? Rĩu rĩ ũhoro wa mahoya wa mbere ndĩ handũ tangĩhoera andũ kĩrĩa magĩrĩirwo kwamba kũmenya rĩ nĩ meyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ makue me mahoya-inĩ nona nĩma nĩ gũgĩkuagwo ĩ no nĩkĩ kĩratũma mũndũ akue e mahoya-inĩ yes ona e mahoya-inĩ no ũkue gĩkuũ kĩa Ngai no gĩkuũ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Ngai aca nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ airĩte ngoro nĩ bũrũri ũyũ witũ akaira ngoro nĩ mũthamaki akaira ngoro nĩ atungatĩri akaira ngoro nĩ andũ aya meĩtaga hacũra tondũ rĩu menyihagia harĩ Ngai meĩtage athĩni atĩ Ngai nĩ ekũmaigua no maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ marakarĩtie Ngai ndũgecirie nĩ gĩtonga kĩraumire na kũu na Prado na V8 kĩrathi kĩrarũgamia na rũgongo kĩraikũrũka kĩramũraga no athĩni acio marahoya nao nona acio nĩ moĩ rũgano rũu nĩ mũndũ twĩrangĩtio ũguo o mũthĩni o ta ũcio ũroragirwo na maũndũ ta macio rĩ twagĩrĩirwo kũmenya ũhoro ũgũkinya hau rĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ tũmathe Ngai mũno na kĩo na nĩ haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ andũ makarigwo Maina kakoragwo mwena ũrĩkũ niĩ ngoragwo mwena wa Ngai nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ rĩu ta thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũrora mũno njũragano iria ciĩkuo rĩ ndarĩtie ũhoro ũcio rĩ na ũndũ ciĩkuo rĩ magĩrĩirwo meke atĩa tondũ andũ ĩyo enyewe nĩ mareyũraga mũndũ nĩ areciria mũtĩ igũrũ ũrĩa ũngĩ akanyua ndawa ũrĩa ũngĩ akoragwo arĩa angĩ makanyitwo mĩgwate koguo bũrũri witũ kona ciothe kwĩna thĩna ũyũ rĩ ũkũninwo nĩkĩ kĩu nĩgĩo twagĩrĩirwo kũmenya tondũ gũtarĩ kwĩnyihĩria Ngai na tũmũhoe kwĩna thĩna mũnene mũno nona ona mũthamaki ndarĩteithĩka nĩ gũthiĩ kwĩ Uhuru mũthamaki arĩteithĩka nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ndakarĩtie Ngai wakwa nakĩo nĩkĩ bũrũri tũrakarĩtie Ngai nĩgetha tũrekererio rĩu nathiĩ kwĩ Uhuru ona atinde na gũkũ Western atinde akĩgathĩrĩria Raila wĩra ũcio wothe nĩ watu rita rĩrĩ rĩngĩ agĩcoka andũ acio magakorwo makĩmugĩrĩria nona tondũ mbara yake na wa Kenya nĩ Ngai ũmĩthondekete agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ atungatĩri aya ngoragwo nao haha hakuhĩ rĩ mangĩndeithia atĩa mbara ĩno ĩthire tondũ nao rĩ kũmũteithia ĩthire rĩ nĩ mbia magathiĩ magacora anabii arĩa me bũrũri wa Kenya rĩ nao marauga atĩa ona Ahabu ndagĩthikĩrĩria anabii othe kinya arĩa marĩ mwena wake na arĩa matarĩ mwena wake koguo nake agĩrĩirwo athikĩrĩria anabii othe tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩhonia kĩho andũ a Kenya nĩ kũrega tũregaga kĩhonia ona wakora atongoria aitũ nĩ mararũa na nĩ marenda bũrũri wagĩre atungatĩri nĩ mararũa mũrenda bũrũri wagĩre athĩni nĩ maroragana mũrenda bũrũri wagĩre thigari nĩ ciũraganire thigari nĩ andũ a kwamũkĩra mahaki amwe ao nona Ngai agakĩthiĩ na mbere na kũrakara nona na rĩu rĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ araugire atĩrĩrĩ mahoya macio tũrarĩ Nyeri rĩ araigire rarĩ mĩcemanio ya gwetha mbia na nĩ ngamũria atĩrĩrĩ ndĩmũrĩrio haha ararĩirie rĩrĩa ũrarĩ Eldoret rĩ nĩ mbia ũrathiĩte gwetha tondũ nĩ ũrekĩte crusade Eldoret ngũkũrĩrio haha nĩ mbia ũrathiĩte gwetha ningĩ rĩ ũndũ ũraigire nĩ mĩcemanio na mũtungatĩri Apostle rĩ ndirĩ na ũru nawe rĩ na nĩ tũrĩtĩo nawe tiga ndaiguire waria ndĩrona ta wacoka kuma ngathĩ ya Apostle ndĩrona wecokia thĩ mũno tondũ ũguo tiguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria ũraigire kĩwanja gĩtirabatara andũ kũrũrũnganio atĩ nĩgetha makahoe Ngai aigue kũrabatara andũ erĩ kana atatũ ũrarĩ kũ we
na twarikia mahoya ri ni wethete acio eri na atatu nigetha mathi mahoye uguo urauga bata witu ni bururi uhone ithuĩ no kũgeria tũrageragia tũgĩethera bũrũri kĩhonia na kwĩra andũ marekanĩre na ndiũĩ kana nĩ gũthikĩrĩria ũtathikĩrĩirie wega tondũ nĩ tugaga mahoya nĩ makũrekanĩra nawe ndaigua ũrauga atĩrĩrĩ mahoya marabata nĩgetha bũrũri ũhone andũ marabatara kũrekanĩra koguo rĩ mĩiguĩre yaku rĩ ngaigua ĩna gathĩna ũkagũthikĩrĩria tũrauga ũkenda tũgũthikĩrĩrie no nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkoragwo na ratiri ya gũthima arĩa mekũiguo rĩ oya andũ acio erĩ kana atatũ ũthiĩ nao o kũrĩa ũrĩ matwara ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe ũngĩhoya bũrũri wĩke atĩa ũhone na nĩkĩo tũrakuĩte kinya tũhĩĩ na tũirĩtu nĩgetha tũgerie kana tũhĩĩ tũtũ rĩ no tũkĩiguo bũrũri ũhone rĩu mũtungatĩri akĩrũgamĩte mĩtambo-inĩ agakiuga atĩ andũ acio mararĩ na haha kamũkũnji onao gakũngweta karũ ũrarĩ kamũkũnji ndiramenya nĩ niĩ. Okay, ngiongerera hau rĩ ona tutekuma hau rĩ ngwĩciria nĩ gũkoretwo na rĩrĩ Reverend Maina wa OTC atwĩrwo nake apostle ngiauma na kũu auga ũguo nake ũngiauma ũguo tondũ gũkĩrĩ na ingĩ tutigũtire tukĩmagweta no kũrĩ ona mũkũri no ũngĩ nake waragia koragwo meneno ya okũrĩa rĩkorwo nake no bishop nake aragia na kũringana na mĩario yake na kũrĩ ona ningĩ ũngĩ wanauma ũrĩa Kĩmero rĩgathĩ Kĩmero harĩ ona ũngĩ ningĩ ũrerwo nĩ arendia rũrĩrĩ na ũngĩ mũthamaki wa thayũ na ũngĩ mũthamaki ndĩrona maũndũ maya mothe ta maraokanĩra hau ũtungata rĩ ũthimagwo na wĩra ũrĩa ũraruta maciaro nĩmo maugaga kana ũtungata ũcio nĩ wama kana ti wama niĩ ndikwenda kwĩgathĩrĩria no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũngĩrora thĩinĩ wa social media rĩ maũndũ marĩa ndanaria rĩ nĩ hĩndĩ andũ angĩ marokire maranjia gũcokera ndeto iria njĩkaga atĩa njaragia na tũrore na tũringithanie kĩrĩa gĩothe makoretwo makĩaria yes nĩ gũkĩrĩ na anabii na hunjia mekuo tararia kĩndũ kĩmwe tondũ ũtungata nĩ wa mĩthemba mĩingĩ no mũndũ nĩ arĩ raini ĩrĩa ageraga no rĩu aingĩ rĩ na nĩkĩo ũrona kinya bũrũri nĩ ũtukanĩirwo rĩ tondũ mũndũ arakobia agathiĩ akarora 2019 rĩ Reverend augĩte atĩa no rĩu niĩ ndihota gũcoka na kũrora video icio 2020 rĩ augĩte atĩa auga nĩ gũgũka corona rĩ akinyirie ũhoro ũcio ha nona na nona kinya ndaugaga kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũru ũrĩa ũroka thĩ yothe rĩu akarora harĩa ndakinyĩtie after ũguo rĩ agathiĩ atĩa mũndũ ũcio gũka koya maũndũ macio mothe na nĩmo maihũrĩte social media no niĩ rĩ ndirĩ ndaingĩra mĩtambo-inĩ ngauga mũndũ ũcio nĩaugaga ũru na nĩ wega angĩkorwo arateithĩrĩria ũhoro wa Ngai ũkinye na niĩ reke ngwĩre nona arĩa matarĩ anabii ama thĩinĩ wa social media matirĩthie kũnene na nĩ tũkũmenyekana ũrĩa wama no ũrĩa ũtarĩ wa tondũ aingĩ rĩ rĩu thaa ici rĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrathi wao igũrũ tondũ rĩu mararatha Ruto ena ihũra kwĩ Ngai rĩu Ruto ehera rĩ rĩu ũnabii wao ũgathirĩra hau koguo rĩ nĩ wega mũndũ akahoyaga Ngai akamũteithia ngũgera njĩra ĩrĩkũ na reke ngwĩre to kinya uge nĩ ũrarinio nĩ Ngai no kinya kũingĩra ũnyite Bibilia ũguo ũthome Ngai no waragia no tegũtinda ũgĩcokera ũhoro wa mũndũ ndakwĩra thirikũ ya maũndũ marĩa njarĩtie nĩ macokeretwo nĩ andũ mũno na rĩu no ĩkinya rĩu thikũ ici mũndũ no kwĩoya na nginya TikTok kwĩna mĩario mĩingĩ mũno rĩu makamenya Reverend Maina ndathiaga kũna na kũna akamenya kũu nĩkuo egũthiĩ ona angĩ managĩũka kũrĩa ngoragwo na ngona nĩ matororokia mũno ngora ngamatiga gathi kũngĩ tondũ nĩ ndaigua ũnabii ũcio rĩ rĩu ũgakora kinya mũndũ ũcio wĩ hau ũguo rĩ nĩ tawe ũretha andũ akamabangĩra ũkauge ũũ nona tondũ rĩngĩ nĩ akĩmenyete no rĩu rĩ gũtigũkũrio ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ bũrũri ũhone no mũndũ ũrĩa ũtarĩ wama kĩrĩa gĩothe kĩhande nĩ awa nĩ gĩtũraga na kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ awa nĩ akĩmunyaga rĩu mũndũ nĩ akĩmenyerere ndagaconoke
njoke njuge atiriri ni wega andu acio maragia thiini wa social media ukehita munabii ukehita muhunjia ukehita muthinjiri Ngai ni wega mukoragia atiriri mukamuragia atiriri ona inyu mumeka interview mukamoria kanitha ciao ikoragwo waigua mukamoria kanitha yaku ri mundu angigubatara ri agikuona ku no ndungiuga kanitha yaku ikoragwo muhuko atu wamebatara no thimu wikiraga watu kuhinga no thimu hinga ugaikia muhuko iyo ti kanitha na andu acio nio marathutuma wira wa Ngai uthuke muno tondu andu acio ri mundu ucio natunyira mundu online ri ukamurutira ukamuruta ku na no ritwe gucenjia haria no kwita kibebero akeita kigwa ukamenyera ku niwe reke ugakoragwo imefika 30 minutes ikifika 40 utufungie nini jicho ndio tutanini juu ya huyo mmoja amefika sema amefika sawa ni okay asa tiwito ni wa muhea ana shooting no akiigua riu gakora uyu areito mundu ucio ni agutunya ri agacenjia ko TV yake ritaga TV kigwa TV ri riu gakora hau ni unaiko atigwa shooting haya niguo ndona marito maria meko ni maingi muno mundu ucio ni agutunya ri ukamuruta ku acenjia bica haria ukamuona ku honi Ngai gatiriri ona andu aria matuthikagiriria no matume bururi urituhe muno ni tondu wa kiriro kiria mariraga gutunya indo ciao kuhenio na kurutirwo magongona ringi matari mama no ni njui kwina andu marutaga magongona mama na mahoyagira andu kuma ngoro no tugakorwo twina andu aingi muno akwaria maheni koguo ni wega kinya mundu agutungata murie kanitha ekoragwo ku na agutumire mbica akihunjia ini wow ni watwirite uhoro wa last year ugitwira mwaka uyu Ngai atigwo mwena wa Rigathi na no tondu ukorwo tukimenya kwa ihinda riri kirima ni kuhana atia kirima utuwa buhana atia anturaigwete kurari na miguhu mundu gwitwo MD wa kuregwo Kikuyu ni arutitwo WhatsApp group matire na ndugu njega na president na indo ingi cigitiganite ciegi atongoria aria makiri gukuguo kirima-ini riu ri ni undu rengiuga thaa ici wira uria twina guo muritu kibarua kiria twina kio ni gia kuhoera bururi no tukihoyagira bururi ri munabii endaga kari uria kuri tondu ndakiugite ona ateherete thirikari-ini ona atakuhiriirie kweherio giti-ini kiu ngiuga atiriri ni akeherio no ni akagĩa na mugambo munene muno Mount Kenya na bururi wa Kenya na Ngai agakorwo ari mwena wake nie ni ndirahoera thirikari no Ngai e mwena wa riga ginya thaa ici ari mugete ndameraga atiriri Ngai agacoka mwena wa Rigathi na ndakwira atiriri ona ti Rigathi ati uria araria kana uria areka no Ngai hindenire mwena wa riga na ti hindi anjia o riria bara ciake cianjire kubango tondu bara ciake cia Rigathi cianjirie kubango mataingirite thirikari-ini Rigathi abangeirwo magika campaign no Rigathi ndamenyaga o andu aya aratake ateithagia ri ni maikaraga thi ringi na muthamaki nona na gukabango koguo maundu maya magikika nikio ndaugite atiriri Rigathi wa Gachagua ri matikani na miaka iri na Ruto matatiganite ni waugite no Ngai ri agacoka mwena wa Rigathi tondu Ngai ni agakorwo airite ngoro ni muthamaki uria wiku na ona kuhana uguo ri nie ndiramuhoera Ngai tondu ni angetheirwo ni mauru maingi muno na morito maingi muno thiini wa bururi wa Kenya na haha Ngai atangimuteithia nie ndiuye gwika atia haha no Ngai okire ni haritu na Ngai e mwena wa Rigathi ona aria marahura Rigathi ri no mekwionera ni mekuona ona aria marabanga meciria ati ritwa Rigathi ni rikugia gikori Ngai e hamwe nake na ni ekumuonia njira na ni ekumunyita guoko na andu ni marioka gwitikia unabii uria twaritie ni wama tondu Ngai ni murakaru uitikio wa thakame mathina maya mekuo na maheni maria maririo andu makirirwo maundu ni atongoria mekuo makirega weterera wone wana kwanja kuona andu makiruta thirikari-ini riu tiga kubutwo
kwiyeheria na ni aingi muno mekwehera aria angi makiingira mahitukana na angi makiuma tondu Ngai ni arakarite ni utongoria uyu na tondu thirikari ni itu tutiri mimena ri na ithe titumiethere kihonia muthamaki nduke ngwire kihonia aria kiri nie no honie bururi uyu wa Kenya ciugo iria Ngai ahete nie no njarie no ndimwire undu angigirirwo eke bururi uyu hone wendo watucokerithia acha tumalize na acha nikaa ona koguo ri nie Ngai ni njui ni akohete ciugo cingihonia muna thirikari ihonia muna opposition na ndimere kinya nu goka 2027 ni agucoka tondu ni kurikite turarikiriria ndaiga atiriri mundu tuwi ndimwire nu gakorwo muthamaki wa 2027 no ithuĩ no kari gutikagira kuringana uria andu mareciria muthamaki wa mugwanja ni ukaririo ni Ngai no tungihoya no kwagire basi hau riu auga na aketikire gwitigira Ngai acoke eherie mawaganu maria mekuo na maria mahitukirio ma ucoga ma lesbian gays maundu macio mothe mehe no mateheretio ona muthamaki uria aroka ona angiuka na mbia na ikonia o mucia uheage ngunia ĩmwe ya mbia mbia icio ciothe ciguthira mathibitari cingithira maundu-ini yani gutire na thayu kinya maundu mamwe meherio na nikio rona uthamaki wa Ruto thiaga urituhite tondu ni ekite maundu marakaritie Ngai na nikio kuria guothe marathi na andu ake mathie maundu maria mararia macoka kuhurwo namo tondu Ngai ni murakaru Ngai witu aroke igwatha wow ona gwiciria ona ni gutinia twatinia topic ya umuthi yumane ni muno Triple M na ndirenda Reverend twirire haha twagwetha ni ukuoneka ringi tondu ndinaigua ta twarikia topic ya umuthi kari mwehitwa teta nduwe twirire haha andu makigua nigetha ni mwaka mweru nigetha mwanjaga mukaiga ni aratwirite kamera-ini okay kiuria kia mwisho tondu ni kurikia turarikia ni turonire muri wa president Uhuru haria gabere tuonete hihi tanyitana na thirikari ningi aracokiria roka araria mugaru muno na arera Gen Z macoke bara marwirire indo ciao na matigetikire kiria indo ciao cikorwo cikiyo ni atongoria meho ndendo uhutie hanini nigetha turikie riu ri Ruto eciragia thiku Uhuru ri ni gukwagira no agicoka agithia agikora mundu maingatire wina Ngai akirega kuingira mutego-ini wa mehia make na Ruto no ahitirie muno kuigwo ni ndiratwara mburi ugitwara mbere ni ndabangite baide twari tutware gutwara mburi kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ngai ni anjirite kuitwara na njira iriku na ciugo iria tukwaria no ona we ehithire haha gatundu handu athi na ngari akigera iguru na ndege tute turakinya gikinya mbere na mburi ndiye kasi akuitwo ro na ndege kasi akuitwo na kidiamenyire no ni atiriri mburi iria Ngai augite icokio ri ticio Ruto acokirie ciri oho no tugucokia riu ri metikira ri nitugucokia itwa gucokia marega ithu murigo ucio tugutigira maundu mau tugutigira Ngai mathirire tondu ithu ni turenda ngoro ya muthamaki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ithere turekanire tutonyano uguo onake Ruto ndimwire njira ria giro kugera onake na mehia maingi muno arekerwo marekanire wa Kenya turekanire njuragano iria ciekuo turekanire bururi witu ho twirane riu turute wira no riu maundu mangi ona guthi kwi Uhuru kwa guthi kwi Raila guthie ku mutigeciria gwi thayu gutiri na thayu ni kuru muno na andu matigeciria ati twathura ng'ania niguo gukwagira muno tuguthi muthamaki wa mugwanja hari undu ungi murenda tuma na maundu maingi tondu nginya ona Trump ni arugamire ari na niwe mwiroreri witu nitugwetha Reverend ringi no gwa kahinda gaka reke turikirie hau na nie njitagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV muthenya wa umuthi tuma na Reverend Maina wa OTC na nguririkanagia nitukoragwo tutongoretio ni kambuni iyo ikaine ta Gikomba Pure App uguthi kuria kwa Play Store ume download ukorwo kihingura account yaku iria urihotaga kulogin nayo na wekira password ni gukorwo na account yaku ku thiini tondu ni rehete uhuthu hari uguri na wendia uria gwa kunyumba yes niĩ na niĩ ngagĩtwo Triple M Favored
kuma kwa Gikeno TV nitucokagia ngatho cia mwanya muno makiria na we utakoragwo subscribe na nitwiraragira itikira go subscribe nigetha tukinyukie ikinya riu ringi. Bye bye, twirigane muthenya. Ya na Rev ndukira ndo kiria kwa heri no gitie namba ya thimu. Oh, thank you. Namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332. No hurire thimu muthenya wa Wednesday koragwo hare Nyamakema building yetagwo Moraline House ko iguru ukirikia stairs utanipata hapo. Ya na ni koragwo hare OTC hare stage ni ya Murang'a o hau koinange petrol station ya Thotho kanitha ucio ina hema ni hau aiko ni ukura ri tuhure na mbe urona hau. Wow. Alafu re mwaka uyu gitunyitirire twa okay twahura thimu gakio ni muhoya na ni gutukuhoyagira ndoni tuokire nginya Nyeri ni mwokete mwari gikinya tuokirite thaa 10 kinya Ngirigo TV mwe ikoragwo ni ore mwari Ndaigire ona twakinyire mbere ya tuikarite oku etereire muki ni mwekire wega ya kogo roi wa twakihora wake thimu wagikinyiria ndundu murajuka kwa muroreriria ya reke maigue nginya hindi wenge remwe ni thimo cingihaga no bye bye.